Mũingĩ wa Kandara nĩ ũkũngũĩire itua rĩa Komishoni ya bũrũri ya mĩgũnda NLC ĩrĩa ĩtĩkĩrĩte kũmathikĩrĩria na gũtuithania ngucanio iria ikoretwo ho ciĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte. Moiga atĩrĩrĩ, we county government na Del Monte ambai mwehere thiĩ mũkahũrane ũhoro wa kĩ wa lease. Ithuĩ twĩ thirikari tũĩ andũ a Kandara. Itua rĩa kana mũgũnda ũyũ nĩ ũkwerũhĩrio kandarathi yaguo kana mũgũnda ũyũ nĩ ũgũcokerera mũingĩ wa Kandara rĩtanyĩtwo gũtuithanio mwaka ũkĩte, aikari makiuga marĩ na kĩhoto gĩa gwĩtia mũgũnda ũyũ, makiuga yarĩ ya maithe mao. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa harĩa cira ũkinyire, nĩ tondũ watho nĩ ũroiga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokerio mũgũnda ũcio nĩ Del Monte. Aikari aya nĩ mokĩrĩire atongoria oro hamwe na thirikari cia kaunti makiuga itiramanyita mbaru mbara-inĩ ĩno. Rĩrĩ nao arĩa mahamũrithirio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ maugĩte nĩ maumirwo kĩhoto kĩa maithe mao. Thirikari ĩtũigue na ĩtũnyite mbaru, tũtirĩ na haro ithuĩ kwaga twacokirio mũgũnda, tũngĩkena mũno nĩgetha ona ithuĩ twĩnjoe ta andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ ũgũcoka moko-inĩ ma mũingĩ, ũtanyĩtwo kũhũthĩrwo na njĩra itiganĩte ũkũria-inĩ wa kaunti ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.